mundu ya mundu ucio muriganite tondu nduwe ucio waikaratia mwire Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ nĩtĩkĩrĩtie na mahoya tũkwamba tũhoe Abang lu pakai kualitas dia apa hoya? Abang lu pakai kualitas dia apa hoya? Amin. Maka lu pakai kualitas dia apa hoya? Lu kalau kita betul. Ada yang kita lihat dari tadi turun mana? Ada yang kita lihat ni apa yang diciptakan dia? Nama apa yang mereka dah nak tahu? Namulia ni kau diciptakan ni apa hoya puno? Adua yang orang mana mana boleh tidur, nama hoya mana boleh tidur. Kita tu boleh. Adua yothe no marä må no gwä kä ra ng'ethe Steve å ndå no mahoya mandå aya no mamwä kä re å ndå hau nä må kuona nä wega å guo nä na gå kå he nginya we kanya å gwä ta rä twa rä a Steve mbere ya Ngai må tungatä ria ndanahoya nä tå raiguithania å tigä rä kanua gaku nä ratumå ka na tondå å kä re igongona rä rä å tigä nä wagweta rä twa rä a ng'ethe Steve tondå nä ndungata ya Ngai na nä ndungata nene gä thä tiguo waä gå kå gwaku na igå rå ngå Digehota kusokeja lera umwagani waligolo omatomake wende mbonona nekuwata torakuko wetelitolesi mbere ya Ngai mũrathirinyo rĩa ũngĩenda tondũ ũgwĩtĩte na ũgĩta tondũ wake umwira ake ndungata yake umwira ndungata yake kũraihu umwira ngima mũrĩithi wake umwire amwĩkĩre maũndũ manene na igongona rĩa ũmũthĩ Ngai witũ amwĩkĩre kĩũndũ onaka gĩgũtũraririkanaga atĩ ndakenda nĩ gwĩka igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Acio marahoya nĩ mareka wega, acio maragweta rĩtwa rĩa Jesũ biũ mbere ya Ngai nĩ mareka wega, na mahoya macio mũrahoya nĩmo Ngai atĩtĩrĩirie na nĩ mwaraigua no mũrahoya nĩguo egwĩka rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Mwathani ciana ciaku igakuoya cigwe ũguo atumia maragwĩta Mwathani maigwe, ũguo atumia maragwĩta maigwe, ũguo rĩtwa na anake marakũhoya maigwe. Mahoya macio maragũthaitha namo maigwe Ngai witũ nĩ ũndũ wĩkai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thiĩ na mbere biũ, ndikũhinyĩrĩria mũndũ, mũcoro ndikũmũhinyĩrĩria, thiĩ na mbere na kũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nake mũtungatĩri Timotheo etĩkĩre gũtũhingũrĩra wega na mahoya. Asante.